ihotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Muciĩ watu ginotana. Ndalokaera Jehova ni mweya munyamariki tondu mathama kune maingi nduyu agakora kara othambia na muthobi waku nigetha njeru yo taira tucotuothe ngoro-ini yakwa nditera wirungi mweru mweri wa githima gioke niguo theria ngoro yakwa githima giakwa gitikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Mulungu matikaune ehokingai ni undu wakwa ugitera mioyo yao nikurora ndoreire kanua-ini gakuoro tangaita ndukae kundwathi Jehova atenyume kanua gaku kungikinya kondo ithia uroke njokagia mucii nundu wa tha cia kigongona ndukahithere thio waku mweri wa githima giuke niguo theria ngoro yakwa githima giakwa gitikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Mulungu matikaune ehokingai ni undu wakwa ugitere mioyo yao. Neguo Mulungu wendo kanyone makufueria ingefueria ninge miserere oro taitu jurere rera-ini tandogo na ninge ndegwo nithi ndukahithere uthio waku ati neguo ndukanyone mweri wa githima giuke niguo theria ngoro yakwa githima giakwa gitikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Mulungu matikaune ehokingai ni undu wakwa ugitere mioyo yao ngoro yakwa negurarete ironda igũita thakame ironda iria negurarete irabatara mũrigiti tondu we mũrigiti mwega kĩrigite ngoro yakwa o nĩ ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ we Ngai wakwa mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo theria ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta mai maruru aria manyotokagira o Mulungu matikaune ehokingai ni undu wakwa ugitere mioyo yao. Mwei wa githima ukohorerie ngoro yakwa tondu githima giakwa gitikae kuruta mai maruru nigetha andu aria manyotokagira ho we mwathani matikahuke aria mekwihokaga ni tondu wakwa aria makwendete ni tondu wakwa aria meriragiria gugweterera ni tondu wa uria wanjukiire aria meriragiria gugutungata ni tondu wa uria unjikaga ndagutungata ngoro ciao citikanahuke theria ngoro yakwa githima giakwa gitikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Mulungu matikaune ehokingai ni undu wakwa ugitere mioyo yao wanaundeithia kurugama ciranĩro-inĩ Jehova Shaitani arenda guthongothia ngoro yakwa utangano ndirĩ na ũngĩ wa kundeithia na ndirĩ na hinya mwathani undũrĩra ngoro Jehova mĩcokie ciĩranĩro-inĩ mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo theria ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Mulungu matikaune ehokingai ni undu wakwa ugitere mioyo yao mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo theria
gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaume ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao arĩa mehokaga Mwathani nĩ tondũ wakwa Ngai witũ ũrogitĩra mĩoyo yao ndũkanakĩreke thire nĩgetha andũ arĩa magwĩtagĩrĩra tondũ nĩ wanjũkĩire andũ arĩa makwĩhokaga nĩ tondũ nĩ ũndathimaga matikanahune andũ arĩa mandoraga ũguo na methe makerirĩria Ngai ũcio ndungataga na ndũkanareke mahuke nĩ tondũ wa ũrĩa rĩngĩ ngathira ndũkanareke ngathira Mwathani tũra ũndirĩrĩire na ũndongoretie na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwei wa Gĩthima nĩ rwa ndungata ya Ngai ĩtagwo Sami Irũngũ mũndũ ũinaga na manaraho na akaina nyĩmbo cikoragwo cikĩaka ngoro cia andũ aingĩ na ngũnyite ũgeni kũrĩa guothe ũrĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM wĩ kũraihu na Kenya na kũraya na Kenya ngwĩre karibu gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM niĩ na niĩ ndĩ ndereba wa show ĩno njĩtagwo Simon Kamonde na nĩ ndoka nĩgetha tũtirithanie nawe kuma thaa ici arĩ thaa 4 na ndagĩka 19 kiumia gĩa tarĩki nĩ mũthenya wa kiumia gĩa tarĩki 21 mweri nĩ wa 6 mwaka naguo nĩ wa 2026 karibu sana ngwĩre tĩrĩu o rĩngĩ karibu wĩ kũrĩa guothe ũrĩ we wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ kanitha-inĩ we nawe hurũkĩte mũciĩ we mũrwaru wĩ thibitarĩ we nawe wĩ kũraya na Kenya wĩ Gulf kana wĩ USA kana wĩ na bũrũri o wothe wĩ kũraihu bata wĩ thĩ ĩno ĩtũragwo yombirwo nĩ Mwathani ngũnyite ũgeni we ũrathikĩrĩria ngwĩre karibu sana nĩ tũkwendete gũkũ nĩ kwa Inoro FM niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na ndirĩ wika thĩinĩ wa studio ndĩ na timu ya Praise and Worship we ũtwaranaga na ithuĩ Ngai witũ aroka akũrathime agĩtũrathima we nawe wĩhokaga Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tuga thĩinĩ wa studio ĩno Ngai witũ aroĩtĩkĩra gũkũrathima na gũgwĩka wega we nawe wĩinamĩte ngoro tũkĩambĩrĩria show tũkĩrĩkĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya favor ya Mwathani ĩtwarane hamwe nawe we nawe ũtarĩ na kĩrathimo na wĩriragĩria kũrathimwo nĩ Mwathani na nĩ wĩrirĩirie biũ kũrathimwo ũko tũthikĩrĩrie ũkawĩigua ũrĩa Mwathani ekwaria nawe nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo nete kĩrathimo kĩa mwanya nĩ kũrĩ Ngai woyanaga nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo agetĩka nĩ kũrĩ Ngai ũcaragio na akoneka na ũcio nĩwe watũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ we mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ njũĩ nĩ agũkũrathima agĩtũrathima tũmũtungataga nĩ tondũ twana mũtungata agoka tũmũcaragia tondũ twana mũcaria akoneka tũmũthathaiaga tondũ twana mũthathaia na ageka maũndũ onawe wĩinamĩte ngoro we ũrerirĩria gũkorwo kĩrathimwo no kĩona mũnyaka no kĩona maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku ĩtĩkĩra gũka kũmũtungata hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩtungata Mwathani ũrĩ aroĩtĩkĩra gũkinyĩria kĩrathimo gĩa kũmũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũririkania twĩ live mwena wa Facebook Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official nayo TikTok nĩ @InoroFM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM na nĩ tũrĩ na WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM na ko nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri nguhĩ kana ite K Kamso nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku nguhĩ tũma kũrĩa gwa 22989 njokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku nguhĩ request yaku prayer request yaku kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũtwĩra tũma kũrĩa gwa 22989 twĩre kana nĩ ũratũnyita wega tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku na njoke ngwĩre karibu sana o rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo nĩ tondũ nĩguo tũrakũngũĩra mababa maitũ happy Father's Day kũrĩ mũciari wothe wa mũthuri kũrĩ mũndũrũme wothe wĩ hau wĩtũmaga we ũmĩkaga sure nĩ watuĩka pira ya gwaku we nawe ũmĩkaga sure andũ aku nĩ marĩa we wobaga ũgitĩri kũrĩ ciana ciaku na mũtumia waku we nawe ũreraga twana tũtarĩ twaku we nawe ũreraga ciana rĩngĩ ona ndũmenyaga aciari ao nĩa na nĩwe ũcithomithagia nĩwe ũcihumbaga nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ mũciari happy Father's Day na hena kiugo ngũkwĩra ũmũthĩ ĩmũrata wa mũndũrũme nĩ mbia thĩno tũmaga rũme makũre tene ona hinya wa ũndũrũme wathira hinya wa indo nĩ ũgatũria mũndũrũme Ngai witũ arokũhe mbeca nĩgetha ona hinya ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩgathira hinya wa indo ũgagũtũria we mũthuri mbeca nĩ iheithagia mũndũ gĩtĩo mbeca nĩ itũmaga mũndũ aheke gĩtĩo Ngai witũ arotongia athuri aitũ Ngai witũ arotongia aciari aitũ andũ a arũme na nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra we mũciari wa mũndũrũme atĩ Ngai ũrĩa we twĩtanagia nake tugaga nĩ Ngai wa Ibrahimu twĩtaga Ngai wa Isaka ona tũkamwĩta Ngai wa Jakubu tũmwĩtaga ũguo nĩ tondũ ũrĩa ekire athuri acio
na nikio nginya umuthe tuturaga tumwitanagia nao amarathimite na itoka akamarathima na utonga muingi akamarathima na ciana njega akamarathima na maundu maingi manene nginya umuthe tumwitanagia na athuri acio itakimenya nawe we muthuri ta athuri acio takimenya we muciari ta Ibrahimu takimenya we muciari ta athuri acio o tene aria turirikanaga Ayubu aria turirikanaga uria marathimitwo uria tuiguaga ati uria mari na ng'ombe nyingi na mahiũ maingĩ Ngai ucio tutungataga wa Ibrahimu Isaka na Jakubu arwetagwo Ngai waku we muthuri kuria guothe uri ni tondu wa uria egukurathima uretanagio na Ngai ucio ni tondu wa irathimo iria uguthie na mbere ugicamanagia nacio. Otherwise, happy Father's Day to me, myself, to you, any other man out there. We witumaga we utungataga we urutaga wira o wothe uka make sure family yaku ni aria kwanyu ni kwagio giteri na aciari aku ni maikara wega. Happy Father's Day kuma kuri nie na kuma kuri Inoro FM. Riu ndirenda kuya mweke uyu na gitio kinene nyite ogeni team ya Praise and Worship ni tondu ni makinyite na nie ngorugama ni tondu wa gitio kia andu aya ni tondu ni njui to hahuthu na ti uhuthu gutungata Ngai na ti uhuthu ate gukorwo we available whenever you are needed. So karibuni sana Ngai witu amurathime ni tondu wa kwiyumiria na guka nigetha tumutungata twi hamwe. Na umuthe tukwambiriria na ladies because they are always they should always come first ni tondu wa uria tumendete na ni tondu nio matumaga tukorwo kuo matangiri kuo ona we ndungiriho. How are you, Teacher Beatrice? I'm fine, thank you. You look amazing. Thank you so much. Umuthe you have dressed to kill. Thank you. I thank God. Uhoro waku ni mwega. Twere happy Father's Day. Happy Father's Day to all the fathers who love their children. Because dikora ko wish all. Let me wish those who love their children. Because there are those who have abandoned their children. But those who love their children, happy Father's Day to you. And those who have taken the role of a father to a child who is not even theirs, happy Father's Day to you. Because being a father is a role. Being a father tiretu atu. Asa. Yeah, being a father, have you taken the role of a father? Then happy Father's Day to you. Amen. Yes, we thank God for all the fathers because it's not easy. Gukorwo ati we ni wonyitirire family na no we wonyitirire ginya ciana kogo Ngai amurathime muno na akiririe kumurathima na kumuprovideragira nigetha riri mutikana huirwo ni uhoti ucio wa go take care of family. So happy Father's Day to all amazing fathers that we have. Amen. God amen, bless you. Amen. Thank you so much and karibu sana Teacher Beatrice. Asante sana. Na nitukwendete. Na ndo nimagwetereire that week you have been trading. Did you notice that you were trading last week? We kucheza na Wakenya sitacheza tena. Unaona? Ni wakoretwo kiria guku nenda-ini cio kinyaniria. Ni ngoretwo ngiria wiki iyo. Data sister ya Roa. Maragwita sister ya Roa. Sister ya Roa. And I think kuri andu me genuinely asking me even on inbox. Ta imagine mundu okete akajuria. Wewe unakuaga sister ya Roa? Yeah, seriously. Na mundu arorie serious. Tondu nionete search haria search bare wari kia kanyamu kau karaino ri handikitwo sister ya Roa. Mundu akona bio uyu ni mundu maria nyonete kwaja captions cia rwimbo ru mundu akandika atiriri uria athiaga gukomba agithii gukomba ndoka kuriwe na kaiga atiriri hege video kirerorerwo muno ki trendite onakio kiretwo polygamist ati o ni Jonas agithii kwi Joyce ritaria the 100th time oka ndoka kuriwe. Those captions have been so funny. It was amazing. It was really funny. So Wakenya nimewa salute because I've been saying we have so many worship songs and so many we kodu tukoragwo tugithathaia tukabudu matire na bata na icio no oro hau Simon Lee no iyo yakiria oro hau kuri andu ndironire kuri andu ndironire mararehe captions very positive kuri na positive yes ndironire captions funny atiriri
when you know that no one else got your back apart from God. Apart from God. Yes. Yes. So thank you so much, Teacher Beatrice. Yeah. Na favor ya Ngai na mbere gutwarana. Amen. How are you, Josephat Masharia? I am very fine. Hata before ni wish watu happy Father's Day. Nataka kuchuna Teacher Beatrice masikio kidogo. Anasahau aje kijana barubaru. Unasahau aje kijana barubaru. Let me tell you, ni vile tumeanza na hiyo mambo ya trending. Karibu nisahau kijana barubaru. Yes. I wish my dad a happy Father's Day because my dad has been present dad, an amazing dad. So Bishop Kamata, wherever you are so blessed, and thank you so much for introducing us to God and just the knowledge and the love of God. That is what gift that he gave us. So Bishop Kamata, where you are, God bless you so much, and happy Father's Day to you. I really appreciate you and love you so much. Thank you so much. Thank you. Nandire ndenda ku wish muthuri umwe tago Peter Mushiri. Peter Mushiri wa Gacoki. Happy Father's Day. Usuni wa jiarire. Na akindera. Akeima maundu maingi nigetha nduike wa gukura uria kwagereire. With the same spirit, niko wish on our brothers yake. Othe ndimetaga baba. Niguo. Majituni baba Mwai, baba Ken. Ona ndutulea nikwetagwo Martin. Choke ni wish my brothers. Jirune Alex Mwai, Moremi, Ethan. Wanaria ani nikugira Lewis na Hillary na Mark. Nito wish happy Father's Day. Na mundu wothe kuria guothe ari muthuri. Responsible. A happy Father's Day. Yes. Thank you so much. Ona inywerere. Mr. Simon and John Praise. Happy Father's Day. Thank you so much. Thank you so much. Na muthuri egwitwo Mpugu. How are you? Hello. Nanganga. Jambo kamonde. Ni ugira nganga wajoroga. Ngitutaniria na father na mundu to iginya na mundu uraria kwao. Wendo urathie kuria hwaine kwao. Utwetaniria father nake. Ni ukuhita. Father ni wira. Father ni wira. Father tiretwa rirokoro. How are you, John Praise? I'm good, sir. Wow. In this moment, gutiri kindu kingi atikia. Na match wega, my brother. Thank you. Umachite. Thank you. Muthe ni ukerire tene. Gucagura nguo. Ngirauga ni ndaire thoko. Ndaire thoko. Kino hatha nduri. Ndaire thoko. Ni gucagura cia sande. Riu ri. Reke njuge ni wega. Na njuge gutiri kindu gia bata ta gukorwo withe. Niguo. Ndui kuri andu ona matari ciana mbuguo no icirie ndari na ciana kana ndari na family no akorwo hena andu mamuroraga iguru makauga no ndiriririo na ni. So above the responsibility gukoragwo the father figure na ni andu ingi maturoraga iguru twita athuri. Koguo I want to wish my dad James Waweru Chege happy Father's Day tondu muthuri ucio nake ni arugamite na ni fio I am whom I am because he's there. I mean muthuri wa goro muno. Joke ni wish etako atia guka witu ucaragia heri twari agikuyu awa ni awa guka witu ni mukuru na muthuri ucio nake ni arugamite na ni muno etagwo ithe wa ndogo andu ingi mamwe ithe wa ndogo kuma kuria mwena wa Juja Farm itura ritagwo Mwireri muthuri ucio nake ndimwire no wa goro muno hamwe nacio na athuri angi aingi my dads ni aingi John Ndogo Chege kuma haria Juja Farm Center koragwo ikinyuthi hau Isaac Nganga kutoka kule Kahawa West asalimike sana na athuri othe aria ndete agira ngiuga ni baba akwa amwe manaruga manani differently koguo othe ndima wish a very happy Father's Day na marathimo muno imere ni agoro so karibuni sana atagwo John Praise Waweru na ni doka praise and worship nigetha turathimo hamwe. Thank you muno ndaigwa ta murenda tuingire na rwimbo ruru kana tigo Ndago kaera Jehova ni mweya munya mareki tondu matha
mathamako nĩ maingĩ ndũyũ agakora kara ũthambie na mũthobi waku nĩgetha njerũ ĩyo taira tũcotu othe ngoro-inĩ yakwa ndĩtĩra wĩrũngĩ mwerũ mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao we mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao we mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Mwathani nĩ twakũgocana nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrokeria mĩhũmũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nigetha tukũgoce na tũgũthathaie kĩrĩa tũngĩhoya Ngai witũ ndũkareke roho waku mũtheru akorwo atarĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ twahoya tũtongorie Ngai twahoya atuĩke maũndũ mega Mwathani nigetha maũndũ mothe tũkũina nyĩmbo ciothe tũkũina watona mĩario tũkwaria Ngai ĩkorwo ĩrĩ ya gũkũgocithia we wiki nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ harĩa arĩ Jehova Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmwĩka wega thiĩ na mbere na kũmũrathima mũtuge na ũtugi waku wa magegania Ngai witũ twahoya roho waku akorwo hamwe na ithuĩ atwarane hamwe na ithuĩ Jehova Ngai watona mathaa maya macwĩno Jehova Ngai witũ reke atongorie meciria maitũ atongorie mĩĩrĩ itũ nigetha Mwathani tũkũgocithie na roho Ngai witũ tũka kũrĩ we tũkĩhoya Mwathani atĩ ũtherie ngoro citũ Ngai nigetha maũndũ mothe mangĩgirĩrĩrio tũigue Mwathani maũndũ mothe mangĩtũma Jehova Ngai tũkĩina nyĩmbo citũ ikorwo cinegene mbere yaku Mwathani twahera Mwathani na twerithia kũrĩ we Jehova Ngai twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we ĩtĩkĩra tu tũgĩkũrutĩra igongona rĩrĩ Ngai witũ nawe wĩtĩkĩre tu gũtũrathima ona ningĩ gũtwĩka wega tũrathimithia athuri othe o harĩa marĩ Jehova Ngai Mwathani ũyũ ũrĩ mũthenya wa athuri Jehova Mwathani meke wega marathime Jehova Ngai we Ngai mwega matugage na ũtugi waku Mwathani nigetha makĩrũgama ona na family ciao Jehova Ngai magakoragwo maihũirwo nĩ wendo waku Jehova Ngai witũ be their provider Jehovah King of Glory tondu muthuri ni anyararagwo ne gukorwo atari mbeca muthuri ni anyararagwo ne gukorwo atari na maundu manene Ngai witu irathimo icio ne tondu Ngai witu ciumaga na kuri we ni twahoya Mwathani ungiuriria athuri othe o haria the othe handu ya ruma Jehova Ngai nigetha Mwathani mature marugamite utuike gitugi kiao thiine wa ritwa ria Jesu Kristo gututingiriganirwo na ni atumia othe na ciana Mwathani tuike wega ithuothe ni tondu ithuothe turi aku Ngai turathime no twike wega twarathimithia muthikiriria witu haria othe ari Jehova Ngai uria uratuthikiriria barabara githie kanitha uria uratuthikiriria Mwathani mawira-ini make Jehova Ngai twamuhoera nake Jehova Ngai umurathime na kirathimo giaku Mwathani mweke wega Mwathani ona tugithie na mbere na guthathaia na kugoca ona uria uratuthikiriria murwaru Jehova Ngai gitanda-ini kana mucii twahoya umucerere ni amuicera riaku ni ria goro Jehova Ngai na wacerera mundu ndumutigaga uguo tucerere ithuothe ni tugubataire Mwathani we niwe hinya witu we niwe kirigiriro gitu we niwe mwihoko witu ni twahoya Jehova Ngai twitikitie ni wiguaga o thiine wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu amen amen Inoro shesheni hakuhe nawe we are thankful Ebenezer oh Ebenezer we are thankful Ebenezer hallelujah vile umetubeba ukatuleta tunasema wewe ni Ebenezer vile umetubeba ukatuleta tunasema wewe ni Ebenezer
vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor imetubeba. Oh hallelujah. Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor imetubeba. Oh hallelujah. Hey, vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. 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 Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor imetubeba. Oh hallelujah. Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor imetubeba. Oh hallelujah. Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor imetubeba. Oh hallelujah. Vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor inatubeba. Oh hallelujah. Hii season ya baraka, hii season ya fanaka, tena favor inatubeba. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Vile umetubeba ukatuleta, tunasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza. Hallelujah. Mushi watu ginotana. Hallelujah. Kugana mawiko make ucio murori wakwa, jugewe niajiganite niahete thayo kona, anyendire riria iteyoe ndeonaga itare bata, akeninira kieha ngoro agituma njagarare. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ,
ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Hallelujah. Yeah. Githeti thatu cidoirie kuona tendere omweo ti kwagirira gukirange ni utugi na tha ciaku ingihota gutariria mothe maria wikite ndahoya undurie gwaku nguinagire tene tene ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. No kumenya thiri yati ndina Jesu ndi sawa. Ona no ngorwo na maundu macio manene, ongorwo na utonga ucio muingi, no ngorwo na indo icio ciothe ikenagia maitho ma andu, no ni ati ona korwo ndaciaga ciothe nie ni joy ndina Jesu, ndina Jesu ndi sawa. Gwikara thiini wa uhonokio uyu nikuo gutumaga twirahire thayo, nikuo gutumaga twirahire maundu maria mangigurika na mbeca na maria matangigurika nacio. Ona korwo twetha maundu macio mothe ni twiriririe guikara thiini wake, ni amu tuikara thiini wake no turirahagira wega wake. Yeah. Yeah. Guthera niwe wigite-ini kia unene, we ndungirigithanika na aria mari igweta thi, nari korwo thi amenya unene wa ritwa riaku, waramite ngukira thi na indo ciothe iria iri kuo. Ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu, ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu, ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Nie ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu, ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Ona ikiaga maundu manene ndina Jesu ndi sawa. Ona ikimagia mothe ndina Jesu ndi sawa. Ona ikiaga maundu maingi ndina Jesu ndi sawa. Onie ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu, ona ikiaga utonga muingi
Dina Jesu ndesawa nie ona ikianga maudu mainge maria mendetwo ni andu ona ikianga utonga muinge Dina Jesu ndesawa Niye ningwenda gayo menyage ningenaga monanewe tondo neo jekaga wega na ukanyenda ingosho Niye ningwenda gayo menyage ningenaga munonewe todo neoche kaga wega na ukanyenda igoshode Shakwa iriadeanga maema yanyuaga onangu shakwe uba shode nowe oheaga irio shakwa iriadeanga maema yanyuaga onanguo shakwe uma shode nowe oheaga moyo nago newe waheire ndiwe ogiragiangwe ogetheka hinya waku ndingetinda gathaka moyo nangu newe waheire ndiwe ogiragiangwe ongethengya hinya waku ndingetinda gathaka mwe we muthenya ona utuko niumenyage ndirawega maitho maku nemabaraga kuri utheri na kuri nduma nindingihota gugushokeria wega waku mwathani wakwa no nindako hoyo tumage wende mono na kuiguage windingihota gugushokeria wega waku mwathani no nindako hoyo tumage
gucokeria ngatho Ngai maria wikite ni mainge na mega Ngai ciugo cia kanua citingĩigana ndingĩhota gucokeria we muthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũigua nĩndakũhoya no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũigua Jehova no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũigua Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tũginotana. Akenwo wetwane na thayo thire wakune murehe mundu ratwerirwo kunyogwo ni undu athire kuingiha akambata na ruguru na gaikuruka itherero irathiro na ithwero hatari mundu ngimuria kiuria Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Kadirikania Mushara wa mehia nigekuo na nigakenyitwo nikea na kigireko kinene gakioya kagotu gakwa gatwarira muthinjiria rute igongona ria njino o ire twike orohio ya mawe ya makwa Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai
githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinywa atatu mwarutire wĩra ũyũ. Mashengera mare dohetu nikoma haria ndikitwo ndithire ukiandikane murihe haria ndikitwo ndimwihia ukiandika ndi muthigu haria ndikitwo ndi wa gukua ukiandika nditurire riu no nyambate ruguru na njikoroke itherero irathero na ithwiro hatari mundu nginjuria kiuria githe tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinywa atatu mwarutire wĩra ũyũ. Githe tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinywa atatu mwarutire wĩra ũyũ. Wow. Hindi ya kwandikitwo turia gukua kiuga twiturire. Hindi ya kwandikitwo twithire akiuriha. Niwe tu warutire wira ucio. Kwena maundu tutangihotire kwiruta thiini wamo. Kwe mehia mangi tuturagia twi ngombo nginya umuthi. Ni muhonokia wokire nigetha twiturire. Tariu ri. Johnny ekoigua kuga inda akira. Nekiuga tuga. Mwageithia muno ni Njoroge Kaimenyi mekaniki mwena wa Thika mundu gwitwo ndiramona mona aria me mwena wa Facebook ona mundu gwitwo Tito Humble ona borehole drilling expert na ndira kuona Jenny Johnny ona ndira kuona Tanieta na kuona sana Mary Cyrus na ndira kuona sana Joki Murige ndira kuona Dungo Zadro no in the meantime ni thaa ithano twambe twamukire maya ma thaa ithano ni tondu ng'ang'a Njoroge ndiramuona haria ehariirie twamukira maya ma thaa ithano cia rucine ni turacokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmũrĩra namo. Athami arĩa maikaraga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari ya Kenya kũmahe ibandĩ cia gwĩtĩkĩrĩka gũtuĩka Kenya, kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ athamia moigĩte nĩ marĩkĩtie kũhikania gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa moigĩte no hinya macoke kũrĩa moimĩte. Irio na kũrera ũguo nĩ macakaĩte kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, makiuga mehokaga ũteithio wa ikundi amu no hinya mandĩkwo wĩra nĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe waranĩirie nao. Amwe a athami arĩa maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 10 moigĩte nĩ mareteĩra gũkorwo maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona kũrĩ na thayũ kũringithanĩtio na mabũrũri mao. Mimi naitwa Fatuma Musa Farah, naishi hapo Kenya, especially Mombasa. Nimeingia Kenya 2003, nasikia hapo Kenya ni salama. Kenya iko salama, tunasikia raha, alhamdulillah, tunashukuru.
Kwa jina naitwa Nawal Abdulkadir Ali, naishi hapa Mombasa. Nimeingia Kenya 2007 wakati nilikuwa msichana mdogo. Nimeolewa hapa na niko na watoto wangu. Watoto ni wa Kenya. Maisha tunaendelea vizuri. Tunagangana. Ona kuri uguo marathi na mbere na kuga thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira. No makoiga matingitikira gucoka mabũrũri-inĩ mao ni undu wa bara. Sitaki kurudi Somalia kwa sababu bado Somalia iko na shida, bado iko na civil war. Sasa tuko Mombasa. Sisi ni urban refugee. Kuna wale refugee ambao wako ndani ya camp na kuna wale ambao wanaishi ndani ya town. Kama sisi mara mingi tunaweza kujisimamia, mara mingi tunajisimamia kimaisha. Hatuwezi kupata fund yoyote. Kazi ni yetu sisi wenyewe, tunafanya hizi kazi ndogo ndogo ndio tunaweza tunasimama nayo. Sasa tunahimiza serikali iweze kutambua ile effort, watupatie opportunity ya kuweza kufanya kazi. Mathiete na mbere na kuria ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri hamwe na aria marũmbũyagia thami mamarũmbũiye na njĩra cia kũhũthia mũtũrĩre makiuga thogora wa mũtũrĩre uthiete na mbere na kwambatĩra. Kwa vile yani uwezo yetu iko kidogo ambayo tuwezani maisha, tunaomba UN na serikali watusaidie waangalie yani maisha yetu vile iko. Kahinda-inĩ o kau maroiga nĩ makoretwo na kahinda karitũ harĩ gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ aikari a gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na kwandĩkwo mawĩra. Kwa upande wa refugee changamoto ziko mingi kwa sababu unaenda pata refugee ni mtu mwenye kwanza kupata kazi inakuwa ngumu kimaisha, kuweza kujikimu kimaisha inakuwa tatizo sana. Sasa refugee ni mtu mwenye anafanya kazi ndogo ndogo. Hizi kazi ndogo ndogo ambazo tunafanya pia zinahitaji kuwa na vibali. Hizi vibali ambazo tunaitisha ni serikali, upande mwingine serikali haijatambua vizuri. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Tugithie na mbere ni ate thirikari ithiete na mbere kuorotwo ni kunira maitho njuragano iria cikoretwo igĩtũngia mbeũ njĩthĩ arĩa maratetia mwathanĩre wayo kuria mwena wa Gatundu ikari moigĩte nĩ kĩa kuona mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makinyitwo mĩgwate nĩ ũndũ wa ona kwandĩka maũndũ matarakenia thirikari mĩtambo-inĩ yao ya kĩrĩu marĩtia rĩrĩa andũ ethĩ matanyĩtwo kumĩra mũthũ wa aramithi kũririkana aruna arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Amos Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Gukira gwa thirikari ciiko cia njuragano na nyitano ya mĩgwate cikoretwo ciongererekete makiria kuri mbeũ njĩthĩ nĩ gũthiĩte na mbere na gũtumũra ciũria cia mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo nĩ ũndũ wa arĩa moneire ũru moko-inĩ mayo. Niĩ nĩ makĩtio nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ tondũ last year rĩrĩa finance bill ciana citũ cia demonstrate nĩ cioragirwo nyingĩ mũno, no ndathikĩrĩria na ndarora ndirona ta thirikari ĩracugurika na maũndũ maya, na ciana nĩ ciagĩkuire na ciana citũ nĩ cia nyingĩ biũ nĩ cia umire mĩĩrĩ yao, no rĩu ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ thirikari ĩreka, nĩkĩ ĩrakirĩra maũndũ maya. Aciari rĩu makiuga atĩ mehocetie mwĩhoko wao harĩ kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũrĩha ngarama arĩa othe magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 nĩ mekũrĩhwo. Na o kuma hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ compensate, no rũtirĩ tuona ikinya kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu tũrĩ mwaka wa 2026 nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu mĩthiru, na no twende kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgiria thirikari yo ikinya riu nigetha onao ri matuonie ati uria turauga ni maraigua na communication iria turamake ni maroya ikinya. Mamukĩtĩrĩri family imwe kuma mwena wa Mathare Nairobi maracakaya kũra kwa Daniel Kariuki na njĩra ĩrĩ kĩriga kana ga kiumia gĩkĩ gũkĩrĩkana nĩ mĩgwate anyitirwo. Karisi mimi nilistuka sana kusikia Karisi amekidnapiwa, na then ndio nikasema lazima pia niende kupigania justice yake. Kaweka maandamano pale namba 10 na Karisi tulikuwa tunafikiri mapolisi watamwachilia venye wataitika hiyo mwito ya ile maandamano tulifanya na wakumwachilia. Mamukĩtĩrĩri aciari mamakĩte nĩ ũndũ wa thirikari gũthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria yeranĩire. President nĩ athire mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa atĩ ciana citũ itikoragwo rĩngĩ ũrĩa tuonaga hau kabere, ciana citũ itikanyitwo mateka ũguo tuonaga thaa ici magĩkwo, tondũ okorwo kũrĩ hĩndĩ gũthũkĩte nĩ thaa ici ciana citũ nĩ kũragwo iroragwo ciũragirwo biũ, ithuĩ aciari no kũrĩra tũrarĩra, ciana citũ nĩ inyitirwo mĩgwate, koguo thirikari ndĩratũhenirie, thirikari ndĩekire ũrĩa yeranĩire. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki.
na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Shesheni hakuhe nawe. mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship tugĩtelefoni Simon Kamonde. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship tugĩtelefoni Simon Kamonde. Muciĩ watu ginotana. Nina nitwacokereria muthikiriria nigetha tuthie na mbere na kugoca guthathaio na kwira mwathani ni wega, na ndirona andu aingi meguku matwetereire na matuthikiririe muno nigetha turathimwo twi hamwe matongoretwo Charlie Enjoy. God bless you so much Charlie Enjoy. Ona mundu gwitwo Kairetu Samwangi njira ndimugeithirie baba wa etagwo Mwangi wa Rubeni kuria etagwo itha wa Kariuki kuria kiandege. Happy Father's Day na menye ni Happy Father's Day. Mamake Boaz, God bless you so much. How are you? How are you Mamake Boaz? Uri okuo Hector David, how are you? Ohana atia. Mary Cyrus atawena kuona sana. Joki Murege na ndira kuona sana. Estadu githua koina wa Kamasharia na ndira kuona Steve Tacha. Ona mudogi gwitwo Guka PC. Recho Jega from Iraq Baghdad. Arajera happy fathers to my dad and Father's Day and to my daddy Peter Jega Godho emwena wa Gatodo South Iraq Baghdad. Ucio ni Recho Jega emwena ucio wa Iraq Baghdad. Na mudogi gwitwo Susan Nyambura na muratoge witwo gwitwo Karoiro Tracks Smart mudogi witwo Kanyaki atawe. God bless you so much. Ngai witũ amurathime sana. Nitwacokereria nigetha tuthie na mbere tugitungataga mwathani, na ndirona andu aingi ona mwena wa Facebook mari aingi mokita muno. Mustafa wa Garariga, Joseph mudogo witwo Vantika Aratantika mudogo witwo Joroge Mekanika Joseph Wairia, ona muratoge witwo gwitwo Joki Murege, Esther Tu Priscilla Kemani, Buba wa Mae, Bunda wa Mae, John Gashero mudogo witwo Mwarimu Kairo wa Igajo, ona muratoge gwitwo Ruth Murimi, Terezia Nyabura Mashario na ndira kuona Harrison wa Bogo wa Rogo, ona muratoge witwo gwitwo Mary mamake Jaden atawena kuona sana. Ngai witũ amurathime muno ni tondu wa guka. Ona kuria gwatu tunaine ndiramuona mundu reiga asante sana. John Joroge mtetezi wa Kiamatogo, I wish my dad happy Father's Day. Ucietagwo Francis Gikoma Kamau, happy Father's Day akiwa Muranga na I enjoy. Ucio ni Masi from Jabini Inoro. Ucio ni Maiko wa Gatheti. How are you? I love my father. He takes time to have I thank my dad John Munene. Happy Father's Day. So Ngai witũ amurathime. Happy Father's Day to my dad Joseph Muoho Gashoga, even if you left us 9 years ago. Ucietagwo arauga dance with angels, we really love you. Ucio danagwo letagwo no Ngai witũ amurathime sana. Eric Mushanata anakuona sana. Grace David anakuona sana. Ona muratoge witũ uretwo Karastibona Prezor. Happy Father's Day to my dad ithe wa Mureu akiwa Kiadege. God bless you so much. Rechondra kuonaruga happy Father's Day to my dad in heaven and my baby dad still in heaven. Happy Father's Day, I celebrate you and sorry for the loss. Ngai witũ akurathime muno na kuigwirira muno. Mamake Boaz ona ndira kuona sana, na nitwacokere nigetha tuthie na mbere na gutungata na guthathaia mwathani nigetha turikirerie na kirathimo kia mwathani. Rich girl, God bless you so much. Happy Father's Day to our fathers. Kamau Martin, happy Father's to my dad akiwa Kikuyu etagwo Waduta ona wahu
Ngai Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamaitha Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamaitha Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ nĩ wega Ngai niĩ thiaga bara mĩtino ĩgekĩka nĩngathiĩ na ngainũka nĩ ndoiga nĩ wega ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ rĩrĩa ngorĩa ngahona na konania kwĩhumba na kũrĩ maranĩire na ngĩmagathiĩ njaga ti gũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ
nikureka ritwa rĩaku Ngai. Ona kuina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa ũhoti wakwa ona kana kuina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Nĩ wega Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Eni Jehova nĩ wega, Jehova nĩ wega, eni nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Tikomenya kwegika ona kuina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa ũhoti wakwa ona kana kuina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Nĩ wega ndoiga nĩ wega Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Nĩ wega Shesheni hakuwe nawe. Muciĩ watu ginotana. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngaciĩtũka ta rũheni. Tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti
tondu ni hotithĩtie na iramithia ciothe ngaciĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondu rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ũndũ kagegia mbara citũ gwatorona niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire harĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho ma mwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngĩtia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iramithia ciothe ngaciĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iramithia ciothe ngaciĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩire waku wa wĩra wĩ wa mwanya ndwĩkĩrĩire mawoni ma andũ we ũrũgaga mĩhaka ũgekora ũkwendo kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa ũkwenda gakinyanĩria ithimi ciaku thikio nĩ kuoya ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩoĩ no waingĩ kũgekwo ndanagekwo irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ kwaga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iramithia ciothe ngaciĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iramithia ciothe ngaciĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania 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 nĩkĩ kĩngĩgiria nyũmĩrĩrio yũkwĩte ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua tata ngĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotaga ũriũkagia mwĩhoko ũthengagire maciothe iria ciatũgĩtĩra hinya nĩkĩ kĩngĩgiria nyũmĩrĩrio yũkwĩte ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua tata ngĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotaga ũriũkagia mwĩhoko ũthengagire maciothe iria ciatũgĩtĩra hinya nĩkĩ kĩngĩgiria nyũmĩrĩrio yũkwĩte ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua tata ngĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotaga ũriũkagia mwĩhoko ũthengagire maciothe iria ciatũgĩtĩra hinya rũu ũragerera haiko imeisha hiyo vaze wacha tuifanye tena yote atĩ nĩkĩ kĩngĩgiria nyũmĩrĩrio ũyũ ũkuĩte ngoro nomenya nĩtũkoragwo tũhana rĩngĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩtũkinya handũ tũgakorwo tũrĩ andũ matetĩkagĩra nĩ marathimirwo na andũ aingĩ matiĩtĩkĩra Ngai nĩamarutĩte handũ niĩ nĩndaumire hau na niĩ nĩnjĩtĩkĩraga atĩ Ngai nĩoyanaga mũndũ ũgwĩtwo Josephat Macharia niĩ nĩnjĩtĩkĩraga harĩa ndarĩ tiho ndĩ niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ irio cia kũrĩa nĩndagaga niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndagaga nginya thayũ wa mwĩrĩ na wa meciria niĩ John Praise ndĩ mũndũ muoye na niĩ ndiehithaga ngiuga ũguo niĩ Teacher Beatrice ndingĩkwĩra atĩ ndirĩ muoye tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩa ndarĩ na mũndũ mũkĩgu na mũndũ kĩrimũ nowe ũriganagĩrwo nĩ kũrĩa umĩte mũndũ mũkĩgu nowe ũriganagĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matangĩrigithia niĩ ndũngĩũka kũnjĩra ndĩ na indo njuge ndirĩ
tondu ni mona icio we urona ndi nacio kuri hindi itacire no korwo ndire na maundu maingi teacher Beatrice no ni njui kuria Ngai andutite nikio ndirenda mundu gwitwo Josephat Macharia cokere hau hariri hau hakumire nikini kingigiria nyumiriria mundu uria okuite ngoro uyu wi handu haria nie ndari uria bari ha wi rimaini riria nie ndaturite tondu ndariuma ni kuri mundu uria uritoire na ndikariganirwo teacher Beatrice hindi ria nie ndagianaga na kiria ingiria ri umuthe ndiragieka na kiria ingiria no ndikariganirwo kuri mundu uragieka na kiria ingiria riria itari na nguo cia megarurira meri ni Ngai witu ni andathimire no umuthi ni kuri na mundu utari na nguo igiri hindi ria mundu ahuragirwo ni ndahuragirwo ni mami witu ndingihota kumutumira ciringi 100 ndarutwo hau ni njetekere ni ndaumire ni tondu he mundu ungi wiho umuthi onaga thimu ya muciari akahauka niki kingigiria nyumiririo yukwite ngoro uyo kinyite handu akaigua tata ngekinyukia ndimwire ni uhotaga uriukagia mwihoko uthengagia irema ciothe iria ciatugitira hinya niki kingigiria nyumiririo yukwite ngoro uyo kinyite handu akaigua tata ngekinyukia ndimwire ni uhotaga uriukagia mwihoko uthengagia irema ciothe iria ciatugitira hinya niki kingigiria nyumiririo yukwite ngoro uyo kinyite handu akaigua tata ngekinyukia ndimwire ni uhotaga uriukagia mwihoko uthengagia irema ciothe iria ciatugitira hinya ruo ruguragerera nigatukaraituka murimu ucio uri naguo nduri hinya iguru riaku morituragerera nikigeranio nikio akirite na nigukiringeranwa thutha wa kuhituka wega ndagwita kihoti tondu ni uhotithitie na iramithia ciothe ngacihituka ta ruheni tunua turia twanumaga tugatuika twa kundathima tondu riria wakinya utuikaga mugarurania ndagwita kihoti tondu ni uhotithitie na iramithia ciothe ngacihituka ta ruheni tunua turia twanumaga tugatuika twa kundathima tondu riria wakinya utuikaga mugarurania ndagwita kihoti tondu ni uhotithitie na iramithia ciothe ngacihituka ta ruheni tunua turia twanumaga tugatuika twa kundathima tondu riria wakinya utuikaga mugarurania ndagwita kihoti tondu ni uhotithitie na iramithia ciothe ngacihituka ta ruheni tunua turia twanumaga tugatuika twa kundathima tondu riria wakinya utuikaga mugarurania tunua turia twanumaga tugatuika twa kundathima tondu riria wakinya utuikaga mugarurania tunua turia twanumaga tugatuika twa kundathima tondu riria wakinya utuikaga mugarurania. Muciĩ wa Tũgĩnotana. Ngũgũca Ngai ngoro ngenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ngũgũca Ngai ngoro ngenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ we nowe wiki wagĩrĩire
weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dako weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dako gosha. Wopire thino no kyo baigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu ũhoti waku na ũgĩ wothe akũgoca. Wopire thino no kyo baigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu oti wothe na ũgĩ wothe akũgoca. Weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dakũgoca. Weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũrĩ mbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku. Rũrĩmĩ rwakwa rũrĩ mbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku. Weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dakũgoca. Weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dakũgoca. Shesheni hakuhe nawe. Wopire thino no kyo baigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. Wopire thino no kyo baigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dakũgoca. Weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dakwa bararia na dakũgoca.
ndakwa bararia na ndakugosha weno we wiki wagereire weno we wiki koina merero weno we wiki monene waita ndakwa bararia na ndakugosha Mushi watu binotana Riu ndiraigua okugosha kumanda igamerigo the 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 Thayo muige riri muige kumanda igamerigo the Thayo muige riri muige kumanda igamerigo the Riu ndiraigua okugosha kumanda igamerigo the Riu ndiraigua okugosha kumanda igamerigo the Thayo muige riri muige kumanda igamerigo the Thayo muige riri muige kumanda igamerigo the Eraigua okugosha Inywa guriaya muiguanga atia kumamwa igamerigo the Inywa guriaya muiguanga atia kumamwa igamerigo the Thayo muige riri muige kumamwa igamerigo the Thayo muige riri muige kumamwa igamerigo the atumia ya muiguanga atia kumamwa igamerigo the atumia ya muiguanga atia kumamwa igamerigo the Thayo muige riri muige kumamwa igamerigo the Thayo muige riri muige kumamwa igamerigo the na ciana ici muiguaga atia kumamwa igamerigo the na ciana ici muiguaga atia kumamwa igamerigo the anake aya muiguaga atia kumamwa igamerigo the anake aya muiguaga atia kumamwa igamerigo the nawe kamonde waiguaga atia kumawa igamerigo the nawe kamonde waiguaga atia kumawa igamerigo the Thayo muige riri muige kumanda igamerigo the Thayo muige riri muige kumanda igamerigo the Mori acokie tuigue tutikamukunike tuigue agicokia amurie
kamonde wiguanga atia kumoa igamerigonde nawe kamonde wiguanga atia kumoa igamerigonde agatokia barere mumenye mirigo ĩrĩa ndĩraiga thĩ ĩrĩa ndaigire thĩ niĩ ndarĩ na mĩrigo ya kwĩmena ndarĩ na mĩrigo ya kuona ta Ngai atanyendete ndarĩ na mĩrigo ya kwĩnyarara na mĩrigo ya kuona ta thũkũmaga cia tũhũ tondũ ndionaga ũrĩa ciĩkaga na ndarĩ na mĩrigo ya kuonaga nĩkĩ gĩatũmire ndigĩrwo mũrigo mũnene gwitũ ndarĩ na mĩrigo ya kwaga wĩra ndarĩ na mĩrigo ya gũkorwo ngĩkunyanĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ mũno gũtunywo kwĩmena ndarĩ na mĩrigo mĩingĩ rĩu njũria mĩrigo nĩ mwamĩmenya rĩu njũria njiguaga atĩa ndamĩiga thĩ nawe kamonde waiguanga atia kumawa igamerigonde nawe kamonde waiguanga atia kumawa igamerigonde atiguaga okugoca kumada igamerigonde atiguaga okugoca kumada igamerigonde yeni thayo moige riri moige kumada igamerigonde thayo moige riri moige kumada igamerigonde nawe mwarimo wiguanga atia kumawa igamerigonde mwe mwarimo wiguanga atia kumawa igamerigonde chiguaga okugoca kumata igamerigonde thayo muige riri muige kumata igamerigonde thayo muige riri muige kumata igamerigonde thayo muige riri muige kumata igamerigonde nawe masharia waiguanga atia kumawa igamerigonde nawe masharia waiguanga atia kumawa igamerigonde jiguaga okugoca kumanda igamerigonde jiguaga okugoca kumanda igamerigonde gikeno kiige goshagarara kumawa igamerigonde gikeno kiige kumara igamerigonde rĩu ndĩraigua okũgoca kumada igamerigonde rĩu ndĩraigua okũgoca kumada igamerigonde ũrĩa mũthikĩrĩria ngũthikĩrĩria ũiguaga atĩa kumawa igamerigonde mũthikĩrĩria ũiguaga atĩa kumawa igamerigonde thayũ mũingĩ riri mũingĩ kumawa igamerigonde thayo muige riri muige kumawa igamerigonde ndĩreciria atĩrĩrĩ reke tũmainĩre arabu hau hao hagũcokia rĩ tũmahe beat maine mũthikĩrĩria woiguaga atĩa kumawa igamerigonde mũthikĩrĩria woiguaga atĩa kumawa igamerigonde cokia
muthikiriria cokia hau ni haku we niwe oe mirigo iria wigite thi thayo muingi riri muingi kumata igamerigo thi thayo muingi riri muingi kumata igamerigo thi Ingorie mwangi wiguaga atia kuma wai gamerigo thi inawe John Praise wiguaga atia kuma wai gamerigo thi jiguaga gukega kega kuma tai gamerigo thi jiguaga jagararete kumata igamerigo thi thayo muingi riri muingi kumata igamerigo thi nikai thayo muingi riri muingi kumata igamerigo thi nawe gafogua woiguaga atia kuma waiga merigo thi nawe gafogua kadijito kuma waiga merigo thi Igua kende mugire kaiguaga ogukena kuma kaiga merigo thi gafogua kayo muingi riri muingi kuma aiga merigo thi thayo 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 muingi riri muingi kuma aiga merigo thi na muthikiriria na macokia wega muno thayo muingi ona riri muingi Winfred mamake Jaden thayo muingi Anaisa thayo muingi Winfred Bernard thayo muingi Rich Girl thayo muingi Wakairo thayo muingi Jogu thayo muingi God bless you so much twaigira merigo thi ithue Anita Jona Tania mamake Mary Cyrus Lopez hata wewe unasema thayo muingi na riri muingi wow toigua kugoca toigua gukena Cianga iciandikitwo mutharabai-ini ruturaga Goligotha andu ake mone mugambo wake naguo riu ni ukwanirira ukeraga andu macoke kuri we cianga iciandikitwo mutharabai-ini ruturaga Goligotha andu ake mone mugambo wake naguo riu ni ukwanirira ukeraga andu ake macoke kuri we nioregete kuhonoka cio ni kwimena nakio rioregete uthingu akenyarara niowendaga muoyo wake niauhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu nioregete kuhonoka cio ni kwimena nakio rioregete uthingu akenyarara niowendaga muoyo wake niauhithaga auhonokie mitino ya muoyo nikurega andu maregete njira ciake na makamwagira handu ngoro-ini ciao makenagirwo kugwetaga ritwa riake matekwenda kuhingia mathani make nikurega andu maregete njira ciake na makamwagira handu ngoro-ini ciao makenagirwo kugwetaga ritwa riake matekwenda kuhingia mathani make rioregete kuhonoka cio ni kwimena nakio rioregete uthingu akenyarara niowendaga
uhonokie mitino ya muoyo uyu uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Thank you so much, Caro baby. God bless you. Pretty, thank you. Asante sana. Nocio mugi ungitiga irio methaine hang'ire nda yake kiara takatakaine niguo andu akwa mekite makandirika makerehere mitino ona gikuo. Nocio mugi ungitiga irio methaine hang'ire nda yake kiara takatakaine niguo andu akwa mekite makandirika kerehere mitino ona gikuo. Uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara endaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Shesheni hakuwe nawe. Ona itakuwe ngugutwa murata wakwa nguhithureria hitho ino ina munyaka utongoria utabuthaga ni urakinyirio aria othe merira makahenjeka. Rera muthikiriria guo ringi. Ona itakuwe ngugutwa murata wakwa nguhithureria hitho ino ina munyaka utongoria utabuthaga ni urakinyirio aria othe merira makahenjeka. Amwira ringi tondu ndumuwi. Ona itakuwi ngugutwa murata wakwa nguhithureria hitho ino ina munyaka utongoria utabuthaga ni urakinyirio aria othe merira makahenjeka. Uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Thank you so much, The Wise. God bless you. Wairimu Mwaki, thank you so much. Essie, God bless you. Jackie, thank you. Mwageithio muno ni my favorite cousin wetagwo Kamau. Asante. Mwacoka mwageithio kuria Parliament Police Station. Thank you. Sana na Kamau tena wa Parliament. Nice. Police Station. Nice, nice. Asante sana Pretty. Thank you. God bless you. Josie, God bless you. Uregete kuhonoka Uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Uregete kuhonoka ucio ni kwimena na kĩorio regete ũthingu wa kenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. Wow. God bless you so much. Thank. Umuthi muraina. Kuri handu riri. Kuri handu baba witu egwitwo Philip. Riu haha riuga atiriri. Nucio mugi ungitiga irio methaine hang'ire nda yake kiara takatakaine
Iguando akwa mekite makandirika makerehere mitino onagiku. Wow. Basi unijigwa gakenie kari muno. Yes. Niguo andu mekaga. By the way mwathani iguru ringi ni atuona kari uru niki kiragio uyu. Ndimuigeire indo haha ciothe. Na kiathire gucaria njira ciake. Takataka-ini athire gwitukania na guku nigetha atonge na nie ndiramwira ni nithe na ni ndi na indo ciothe no kunyihiria ta arabatara kwinyihiria ndimunengere kiria gigiake tamenya mawo. Thank you muno. Blessed Spear Kabusha aranjira ndimugeithie muno aranjira umuthi ni kwagira muno kaba kuhonoka ucio ni Blessed Spear Kabusha mundu gwitwo John MK Muhumble muratonge witu gwitwo Sere Queen wa Elbagon muratonge witu gwitwo Kenothia Edwin ona kiaranjira emwe na wanyiri akotuned sana mamake Jaden na Sere Queen wa Elbagon ona wendra kuona sana na nimurageithio ni timu nene ya Aura Sanctuary Spa mekuria Kiambu Road maranjira nithio mathikireirie haria handu haria hegwitwo makoro haria moro-ini itagwo atia ni ariganira maranjira nithio mathikireirie metagwo Aura Sanctuary nithio mathikireirie sana. God bless you so much na no mwageithio ni mwarimu Kairo wa Iganjo ona mundu gwitwo Caroline Kefira ona kia mundu gwitwo Blessed Spear Kabusha. God bless you. Ni turacokereria muthikiriria na githaa kia muico ni tondu thaa thita ni rikitie kwihanda twambe twamukire maya ma thaa thita cia miaraho ni tondu Ng'ang'a wa Njoroge mwena uria kehure thigino tondu ainite nguo ikohoka ehure thigino kaira tuthikiriria haha nigetha tucoke tuthomerwo mohoro muciĩ watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro miaraho. Tha thita cia miaraho ngumenyithie maria turarumanirira na moitha-ini riri ciari kana twambe tutigane na icio kuogoma kwa mitugo gatagati-ini ga ciana kuri uhuthu kumanite na ureri moru undu uria ucungireirio ni maithe gutiganiria wigiririki wao. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoleki ya Diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria oritie maithe macokia bara nginyo na kurungiriria ureri wa ciana ciao. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mutho wa maithe thĩ yothe handũ ya Roma, Muheria akiuga ureri mwega kuma kuri maithe niguo mũthingi wa bũrũri wĩna ciana ciĩna mĩgendere mĩega. Nĩ atĩ ciana ici citũ nĩtũciagĩte gũcitongoria na gũcirera wega na gũcithomithia nigukorwo tutikoretwo ho nao tukoragwo na mihango meingi muno tutikaranagia nao kumaigua kumathikiriria kumariria no muthi maithe maitu turamuria muige mahinda ma gukorwo na ciana cianu guthikiriria na tutikaigue thoni ya guthie mucii na gukorwo weekend ngima na ciana citu tukorwo ati ni tuguthie kumarera na rwendo to kumakuma kana kumathomera reke tucarie njira cia guthikiriria ciana citu niguo baba akorwo ari mucii baba akorwo ni mundu tui baba akorwo ni oi kiria giothe ndireriria thikiriria miririria ya ciana ciaku na umatare tondu utakumatara we ithe waku ndukinyanire. Ciana ici hihi iratherukaga ni gukorwo ati ni iria mucii itataragwo itarungagwo athingatĩte maithe guthondeka mahinda ona ma gũthiĩ ciũngano-inĩ cia mahoya na ciana ciao nĩguo gũcionithia njĩra ya ũngai cirĩ oro nini. Amwe na ũguo nĩ njoigĩte nĩ kĩeha kuona imwe cia ciana cikoraga itekũmenya maithe marĩa matiganĩirie ũreri kũrĩ manyina ma ciana. Weta baba ũgũteithĩrĩria mwana ũyũ akure wega nĩ ngerekano njega ĩyo kũmũhe na koguo ũmũthĩ tũcoke tumenye kana tũramahe ngerekano njega. Baba ihinda rĩ haha rĩu twĩkĩre kĩo gũkũria ngerekano ĩrĩa tũrahe ciana citũ tũrũnge harĩa tũhĩtĩtie nĩ gũkorwo angĩkorwo baba ndakoragwo mũciĩ angĩkorwo baba okaga thaa 10 cia ũtukũ nĩ kuonania atĩ mũciĩ ndũrĩ bata andũ arĩa angĩ matirĩ bata mũndũ ekaga o ũrĩa akwenda ũrĩa akwenda na angĩkorwo nĩ moĩ atĩ baba nĩ wa ungumania baba nĩ wa ihaki baba nĩ aiyaga tũindo haha nĩ muici nĩ oyaga indo nĩ tũĩ kĩrĩa ararehire tũtiĩ kũrĩa kĩraumire baba nĩ wa irumi baba
nĩ wa maheni maingĩ taki mwana ũcio nowe gũthoma akona na gathoma atĩ hatirĩ bata gũkorwo wĩ mũndũ mwega no ũtukanie maũndũ maya mothe o ndũkanyitwo baba coka mũciĩ. Aciari arĩa marĩ ihiko-inĩ nĩ mathingatĩtwo makorwo marĩ cionereria njega ihiko-inĩ kuona nĩo ciana irorete igũrũ kũhanda mĩciĩ yao. Na rĩtana rĩa mũthikabu wa kanitha wa IPCA Diocese ya kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro Nderitu wa Njomo akiuga kĩhiko nĩ mũbango wa ũngai ũrĩa ũbataire kũheo gĩtĩo. Orĩtie mbeũ njĩthĩ matige gwĩtigĩra kũingĩra ihiko-inĩ, akiuga ngo ya kũgitĩra kĩhiko nĩ mũthingi wa wĩhokeku na ũkiranĩrĩria. Amos Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Arĩ njĩra ya gũtwarithia mĩthingi ya bamĩrĩ na mbere, aciari nĩ maririkanĩtio marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtuĩka kĩonereria kĩega harĩ ciana ciao. Amu maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩka nĩ ma itua nda na kũguoyohia ciana ciao makĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩra ihiko-inĩ. Bishop Nderitu Njomo wa kanitha wa IPCA Diocese ya Gatũndũ ya mũhuro nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Kĩraritũhĩra Gen Z na ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tondũ wa response na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka bũrũri-inĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ ũkaiguĩka mũthuri na mũtumia nĩ mahĩtania, nĩ moraganire, nĩ marutanire muoyo, ona gũkagĩa na maũndũ very scaring thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka, na ciana citũ cia Gen Z nacio igetigĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũnyitithanio kwa ũhiki wa mbeũ njĩthĩ Samuel Mũrĩu na Juliet Gĩthongo, arĩa maugĩte ona okorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire bamĩrĩ, kũrĩ na mwĩhoko mũnene amu bamĩrĩ nĩcio kĩhumo kĩa mawega mothe. Ona ngoro he ihiko itakoretwo i njega no ndũngĩtũmĩra gĩthomo kĩu kũjanji maũndũ mothe, tondũ ona noti ĩmwe ĩ fake ndũngiuga ndũgũthiĩ nduka kũgũra atĩ tondũ ĩmwe nĩ fake. Koguo na korwo he ihiko itararuta wĩra nĩ tũĩ Ngai nĩ arathima ihiko. Ngũcĩrĩire kĩhiko-inĩ nĩ kuona atĩ ti kũndũ kũru, tondũ nĩngĩonete mohiki maingĩ na ihiko nyingĩ, ngona ti handũ horu. Moritie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtigĩra kĩhiko, wa bata makĩria makiuga atĩ nĩ mũthingi mwega thĩinĩ wa Ngai na gũthikanĩrĩria. Kwa kila ndoa ni kuzuri, hata kama sijaingia, welcome, because I'm also getting into the place. Hĩndĩ ndĩrakĩingĩra no kũmera moke tuingĩre. Andũ no njuge matigetigĩre kũingĩra kĩhiko, tondũ ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. Society formagwo nĩ family, na nĩguo Ngai arenda tuingĩre family-inĩ tũtikamake, tondũ Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Anyiti itemi othe kuma aciari, kanitha na honge iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri makĩrwo marĩ na itemi rĩa kũnyitĩrĩra family na kuonia mbeũ njĩthĩ bata wa kũrũgamia family ciao. Nĩ kwĩra ciana citũ cia Gen Z kũhikania nĩ kwega, tondũ rĩrĩa mũndũ ahikania nĩ responsibility agĩaga nayo. Matigetigĩre kũhikania, tondũ kũhikania nĩkuo kũrehaga recreation, nĩgetha tũgĩe na generation ya rũciũ. Na mangĩtigĩra kũhikania nĩ kuonania tũrathiĩ tũhukĩte, kanitha ũgathira, bũrũri ũgathira, ona family igathira. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ukai tũgoce na tũthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship, tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana, nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals.
Prolic maziwa nĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Ukai tugoshe na tutadaiye Ngai. Tafarirane praise and worship. Tuge telefoni Simon Kamonde. Yeni nogwo niguo twacokereria ni tondu wa ithaa ria muico ni ndirona Charles Mwangi ona kiarajira tugeithia mambua wetagwo wa Njogu kiro Kigori etetu auga kuria mwena wa Ndugama. No, God bless you so much. Dr. Eric Kafue PhD philosophy, God bless you so much. Joseph Fudi even Riwesio ni itego thoma yake. Vicky Anna, God bless you so much. Ona wendira kuona sana na kwa kuria gwa 22989 ndiramuona sana inyuo the mokite kwa 22989 ndiramuona mutongoretio mundu gwitwo Muriithi Shema Guka Digital Kiama Twira Massive Salimia Team Praise. God bless you so much. Here na kuona sana Lopez Gaivi twakurathime muno. Alexia atawe na kuona sana Rajira gaithia mamu wanyu mwena wa Githafai. Mam Angel Backup hai karai original gaithika sana gaithia mami wito egetuge mathio ya Ngai wito kurathima muno. Joro Mtamu areto araiga agaithika sana magimagio na endera kuona sana Jugus ne Martin Heri wa kuria mwena wa Kirengero Happy Easter ucio ni athie muno. Hais Kamoda ucio ni sikukuma Naxa iri ina irororwa dikomaga ni mihango daheo Ngai wito kurathime sana. Mustafa wa Garariga duka-inĩ twihana my wife mama Ian koko no worship mundu gwitwo Jiguaga thayo muingi. Ngai wito kurathime sana. Ona we ni ndakuona sana. Mundu ungi gwitwo Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit geithika sana. Shuhi wa itha Shohi wa ucio arageithia Shohi wa itha Fethi pano ina na ndira kuona sana na hena mundu rauga ati eretwo mwane kithoita wa muiga ariga tugeithike sana na arajira Team Praise and Worship murauma wa Brooking Mash ona ndira kuona sana na mundu ungi wito ogwitwo Joseph Maina wa kuria mwena wa Nyandarua onake arajira akodani sana. Teacher Beatrice geithia ndwiri ni mwageithio muno ule wa Facebook page. Ndona Baba Njau ni akinyire tene muno. Gona PK Kamso onako gekuo na gona ni mwageithio ni mundu gwitwo Ken Kenny onake muno cio wa Facebook page. Na ni mwageithio muno ni andu aria marari mwena uria wa TikTok aria marakiunaga ruboru rwa ndoka kuriwe na mwageithio nginya ni gitau wa Tarbo na wa Njohi Kamwana ni amugeithio muno na Sifael Mofat hao ndio wamewasalimia. Thank you so much. Mundu gwitwo Josephat tukigeithia ndu. Oh yes, ngwambiriria na ngeithi cirokite kuma o ira. Tumiro ni mundu ajiri getagwo kairitu karetwo Karimeri. Ketika mwete kairitu tukejuge mundu retwo Karimeri kuma Gatumbe Kiguma Muranga. Ajiri ngeithi guka wao aretwo guka Gerard Mwangi, popularly known as Mwirigi huku Gatumbe. Wish him a happy Father's Day. Yes. Kwisirio cio ni arari igirete mutaratara-ini o ira. Joke hale mwena wa Facebook ya Josephat Masharia. Ngoifurahi mundirona andu tayari washajifikisha kwa wingi. Saimo Wazima ndamuona wa Njohi Kamwana ka Muthamaki kama DK wa Kaimbaga ucio ni juni umuonaga. Jokim Mugo ucio ni wa kuria Samaria kuria Kimbo urorete Catholic. Joroge Daniel ndamuona. Buda Mwamai ndamuona. Entika ritori ni kuthoma Evantika munene. Yes, Sabarantika munene. Ritika. Okay, inge no cio dikerume. God bless you so much. Tia mundu gwitwo John Praise geithia ndwiri. Ni ngwambirira na riri. Ngwambirira na mundu gwitwo PMM. Muthuri ucio akoragwo kuria mwena wa America. Kuria mwena wa Idaho. Na arauga happy Father's Day team riu kuri ithwi. Arafu akauga say hi to my wonderful kids Maureen, Daylan, Caro, Natasha, Natalie and Declan.
we arafu ni US arafu agagicoka kiuga akigeithio ona kira makiare US ndere kira makiare ndirishuka kana ugu arama gweta no gumeta no igwa ritwa riu Maureen Daylan Carl Natasha Natalie and Declan nakauga ageithirio family yothe ya muhia kuma kuria mwena wa Kino and nyumba ya Wanjira wa Boi wa Karano US gutire mundu atereta wa mama thumbi tegeithiria mama thumbi US gutire ore ugira ate ugeithiria baba wanyu ta itha wa guka wanyu itha wa ndogo igwe US gutire ndogo Mwageithia nĩ Mercedes yanjira tugeithia baba wa mwena wa Kasuku na Viki ana aranjira tukuria mwena wa Kamakis wako tuned sana Charles Mwangi aranjira kodani sana ona mundu gwitwo John Karu kuria mwena wa Uthaya aranjira tugeithia mama muru wa nyina ngoda kugeithania kuria Facebook geithania Ronaldo ni makinyite aingĩ muno geithania na yeye Kelvin Geshohe thank you so much Joroge Daniel kijana wa ministry Evantika Ntalantika la Ksian la Siata Mary Dumia thank you very much Marmane TJB like keep your west Marauga happy Father's Day to my lovely dad David Casino mudugu ito Consolata Nyambura thank you so much Jacob Kibunja asante sana mudugu ito Plisira Kimani John Murani and mudugu ito Steve Touch Muigai thank you very much thank you so much rero thie nigethagia muico muthikiriria riu akikorodo teithikite tutirona tugiteithika ngithwa wako Miriam Muigaine uciare classmate yakwa njira mugeithia sana thank you na Kariuki Musobi wa Gathambe jamba ya makutano aroiga show iko topa mudugu ito mwalimu Kemitu wa Muriu muratoge wito gwito Michael Jogu wa Kifrigwe Panuel wa Inaina na muratoge wito aroiga happy Father's Day in heaven my daddy Jennifer usitago Jennifer wa Jogo na happy Father's Day kuri my lovely daddy newe David Bogwa Mwatha ucietagwo Mwatha Bobo wa Makoboki arachira ndimugeithie sana twende sana Rich girl God bless you Biemara weakora kwepana Abraham Hey, hey, hey. Mutideke tudethaithanirire reke ijetane na kayo ajigue nawe ungitaukwo ni ruo rwakwa kihonia gia thina wakwa nowe uri mutideke tudethaithanirire reke ijetane na kayo ajigue nawe ungitaukwo ni ruo rwakwa kihonia gia thina wakwa nowe mutideke tudethaithanirire reke ijetane na kayo ajigue nawe ungitaukwo ni ruo rwakwa kihonia gia thina wakwa nowe uri ndire na inyu miaka ndigitumumu na ndire ndono mwe wa kundeithia riu ndaigua uria winonio wakwa mwagiria muga ni ndiranegena meririria makwa no kuona ta inyue na ndethere ndege kuhoya reke ndimwite ndakahituke muru wa Daudi aigure maitho mutindeke reke ijetane na kayo ajigue nawe ungitaukwo ni ruo rwakwa kihonia gia thina wakwa nowe uri mutindeke tudethaithanirire reke ijetane na kayo ajigue nawe ungitaukwo ni ruo rwakwa kihonia gia thina wakwa nowe uri
eridwera cira no ti ũhoro marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ nokorwo tagereire ta macio na nĩkĩo gataũ kwarinya rekei ndĩmũthaithe na rĩa njigue kĩrĩa ndĩrabatara nowe ũngĩhe we watua ndĩmũrĩu no wega Ngai nĩoĩ ũma wa ngoro ĩno mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ miaka 12 ndũire o nyiki gũtarĩ ono mũngĩenda kũnguhĩrĩria ngari yakwa mwamĩbatithia gĩko mũciara ũruti kwenda kwa mwene rĩu ndaigua Jesu itũra-inĩ na mũtingĩndeka ndĩmũkuhĩrĩrie gũkirita thĩ o ruo rwakwa nginyĩre gĩcũrĩ nyone ũhonio mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa no mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ haha nĩho haka mũndĩ ndaina nginya ciohoka mwanyũrũria na mũtiũĩ kũrĩa tũrutanĩtie ndũgũ itũ nake nĩ ya tene tũtũire rũru-inĩ nawe thiki nyanja rĩngĩ hau ndaina nginya ciohoka mwanyũrũria na mũtiũĩ kũrĩa tũrutanĩte ndũgũ itũ nake nĩ ya tene tũtũire tũrĩ ithuerĩ rũru-inĩ anyendire ona itarĩ wa kwendeka kũrĩa ndatũire nĩwe wandutire korwo nĩ andũ moragio ingĩ tũire kuoĩ reke ngoce nĩkĩo ingĩhotha mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa no mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe mũtindeke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na kayo njigue nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ Alex Roja Mipishori Nijeka sana ndũire na inyuĩ mĩaka ndĩgĩtumumu na ndirĩ ndona ũmwe wa kũndeithia rĩu ndaigua mwĩrania wakwa mwagiria mũgani ndigĩ
wakwa no kuona tainywe na rĩndĩ ethere ndige kũhoya rekei ndĩmwĩte ndakahĩtũke mũrũ wa Juda ahonie maitho mũtindĩke tu ndĩthethanĩrĩre rekei njetane na Ngai wanjigwe nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ mũtindĩke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na Ngai wanjigwe nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ mũtindĩke tu ndĩthaithanĩrĩre rekei njetane na Ngai wanjigwe nowe ũngĩtaũkwo nĩ ruo rwakwa kĩhonia gĩa thĩna wakwa nowe ũrĩ mwini wa rwĩmbo rũu rĩ mũciĩ wa Tuginotana nĩ mũrata witũ Tell Joy Janet. Yes. She's a good lady and a talented one. Donna John Preston request. Due to public demand. Due to public demand. Due to public demand. Wow. Erohimu wakwa leo toire moyo kuigoro na ngoko thengotire ukitogeheo goshika thone ciaku tukoina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Erohimu wakwa leo toire moyo kuigoro na ngoko thengotire ukitogeheo goshika thone ciaku niwe ũtũhete hinya tũmũgoce ũgatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki wĩ wake no tũkaina niwe ũtũhete hinya tũmũgoce ũgatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki wĩ wake ithuĩ no tũkaina ũguo athire kũ Rĩu ekũrutwo kũ Ngai ũguo athire kũ rĩu maũĩ rĩu no gũtũcarĩria kũguo Ameciarorwo nĩ rwanyu andũ anyu mathabatũ rĩu niwe ũtũhete hinya tũmũgoce ũgatũhe mũgambo tũkũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina niwe ũtũhete hinya tũmũgoce ũgatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina Ameciarorwo nĩ rwanyu matongoretio nĩ mami witũ agocirwo nĩ mũthamaki Daudi na gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ ahũndũra ithandũkũ rĩa mathani ikariatĩrwo thatanĩ kũigua rũri nĩ ũtũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake no tũkaina niwe ũtũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina na rũkinyĩre mama witũ Kamonde kũrĩa Njabinĩ ona nyina Ndũng'ũ wa Cicilia kũrĩa college na cũcũ witũ mwena wa Njabinĩ na Mĩrĩ witũ na Agocirwo nĩ mũthamaki Daudi na gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ ahũndũra ithandũkũ rĩa mathani ikariatĩrwo thatanĩ kũigua ũru nĩ ũtũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake no tũkaina niwe ũtũhete hinya tũmũgoce agatũhe
kũriganĩrwo nĩ wa Karura wa Nyũtũ. Manu wa kanitha itũ kabisa. Na mwena rwetagwo Sami wa nĩ wa Wambirũ ekũrĩa mwena wa Ndabibi na Obasia Wambirũ ũcio nĩwe mwana baba wa mwene rwĩmbo rũrũ na agĩitie othe nginya bibu wao na Peresi wao. Peresi nĩ mũtumia wao na rũkinyĩre Jason Karũa. Jason Karũa by the way rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre amecia othe harĩa othe marĩ na Laban Sabi. Laban Sabi. Laban Sabi. Ucio ni brother ya Karũa. Mena Makiure Karũa. Brother yake etagwo Laban Sabi. Sawa. Agocagwo nĩ araikagiri makũri athuri na nyamunya irĩ muoyo makoiga wĩ mũtheru ũcio wikaire gĩtĩ-inĩ wĩna riri. Agocagwo nĩ araikagiri makũri athuri na nyamunya irĩ muoyo makoiga wĩ mũtheru ũcio wĩikarĩire gĩtĩ wĩna riri. Gatũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Nĩguo tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Nĩguo tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Elohimu wa Borio tũire muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩ tũngĩheo ng'oci ngatho nĩ ciake. Nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Elohimu wa Borio tũire muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩ tũngĩheo ng'oci ngatho nĩ ciake. Nĩwe tũhete hinya tũmũgoce ũgatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Nĩwe tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mĩgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake no tũkaina. Nĩwe tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Kĩinagwo atĩrĩrĩ ire makenete maitio mwaki-inĩ mũthamaki akĩmaka ona marĩana amenya nĩ mũrũ wa baba warĩo akĩgathĩrĩria baba wa Danieli. Ire makenete maitio mwaki-inĩ mũthamaki akĩmaka ona marĩana amenya nĩ mũrũ wa baba warĩo akĩgathĩrĩria baba wa Danieli. Nĩguo tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Nĩguo tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrangenia. Twende na rũkinyĩre Estaci mũmesia na yeye wa Yesu. Agocirwo nĩ mũthamaki Daudi na gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ ahũndũra ithandũkũ rĩa mathani rĩkarĩatirwo Thatanĩ kũigua ũũru. Ina rĩngĩ we ina agocirwo nĩ mũthamaki Daudi na gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ
agatuhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce mũthamaki wĩkĩte ithuĩ no tũkaina nĩrĩo tũhete hinya tũmũgoce agatuhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina rĩu kĩrĩa kĩagocagwo nĩ araika ngiri makundi nĩguo ma agocagwo nĩ araika ngiri makundi athuri na nyamũ iria iria ciĩ muoyo ciugaga wĩ mũtheru ũcio wĩikaragia gĩtĩ na ũcirwo nĩ araika ngiri makundi athuri na nyamũ iria irĩ muoyo makoiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru ũcio wĩikarĩire gĩtĩ wĩna riri agocagwo nĩ araika ngiri makundi athuri na nyamũ iria irĩ muoyo makoiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru ũcio wĩikarĩire gĩtĩ wĩna riri agatuhete hinya tũmũgoce agatuhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina nĩrĩo tũhete hinya tũmũgoce agatuhe mũgambo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina haya amacio nĩ makena rĩu mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma nĩ tũrĩa warigicĩirie nĩ tũrĩa warigicĩirie twainaga atĩrĩrĩ tũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma aya tũtikĩine ũguo rĩu tũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra kamonde haikare mũirigĩre torĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra mũithikĩrĩria ikare mũirigĩre torĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra kanitha ũikare wĩ mũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma arigicĩria andũ aitũ arĩa me bũrũri arigicĩria andũ aitũ arĩa me bũrũri ma nanja ciana citũ arĩa maitũ na aria maitũ yeyo wa Yesu irigĩra athuri maikare marĩ irigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra mwarimũ haikare mũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra macharia aikare mũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra ciana citũ cikare ciririgĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre torĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma irigĩra andũ aitũ maikare marĩ irigĩre
njikare ndĩmũirigĩre tũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩirigĩra inoro tũikare tũrĩa irigĩre tũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma Mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre tũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma airacio nĩ aciare rĩu tũkũina rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku tondũ twĩkuo tumbũraga maathani tũtarĩ na guoya tondũ ithuĩ tũrĩ agendi gũkũ thĩ twĩkuo rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Shesheni hakuwe nawe anabii meigũrũ metereire aira arĩa makomereria kumbũra Mwathani torĩa mũmereirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Muciĩ wa Tũginotana. ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thombe cia thahabu mĩtwe rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Happy Father's Day to your dada Irogodu ekũrĩa gĩturo God bless you so much dakika ni zalala salama mũthikĩrĩria nĩnjũĩ nĩ ũrathimĩtwo Precious
tuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thombe cia thabu mĩtwe Rĩu nĩ gũciarĩtwo aira ehokeku maimbũraga Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Rĩu nĩ gũciarĩtwo ithuĩ tũrĩ aira atĩ ti therũ. Sisi ni waila. Sisi ni waila. Na rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo kuo. Yes. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ haha nĩgetha twĩre andũ ti therũ Ngai nĩ okaga. Absolutely. Ithuĩ tũrutaga wĩira atĩ Ngai nĩ ekaga. Ye na tuonania atĩ ti therũ nĩ ahotaga maũndũ mothe. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Chekumia, mũndũ gwĩtwo John Ray Kasura na Mary Cyrus othe maranjĩra. No menya nĩ kũrĩ maũndũ. No menya he marĩtwo ngĩĩta uge ndũkana expect kũgwetwo. Nĩguo na ũmenya ti rĩaku. No menya korwo nĩ rĩaku. Korwo nĩ rĩaku nĩ ũndũ ũngĩ. Ndũngĩĩta check engine. Mwangiria muno ni Miss Victory. Kule mwana wa TikTok. Ĩtwageithĩka. Vera, thank you very much. Popo. Na 031 finest etagwo Eunice. Ona Kezia Thuku arajira mugeithia sana Priscilla Wambui Rachel Jengara igatwire happy Father's Day to baba wetagwo Peter Jengagotho mwena wa Gatundu South. God bless you so much. Muthikiriria nĩ thaa thita na ndagĩka 46 twambe tumenye mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge atuharĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro na nĩtũracokereria na ndagĩka ingĩ ta 3 kana 4 nĩgetha tũkwĩre kwa heri nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani enda. But in the meantime mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, Shihada thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka kũmenyithia atĩ President Ruto kũria maithe maigĩrĩre kĩonereria-inĩ wa ciana ciao. Onjoria mwena wa Kitengera kuga nĩ makarangĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa Aramithi na athami arĩa maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kũhoya thirikari ĩmahe ihinda. Nĩũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona Ciahada thaa mũgwanja mĩaraho ĩno ĩrĩa yatigia ndagĩka 14. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Muciĩ wa Tuginotana. Nĩ twacokereria nĩgetha mũthikĩrĩria tũkorwo tũgĩkugĩra ũhoro. Niĩ nyambe ngũririkania rĩngĩ ngwĩre njĩtagwo Simon Kamonde. Na niĩ ngetwo Teacher Beatrice. Na niĩ ngetwo Josephat Macharia. Na niĩ njĩtagwo John Praise. Wow, we. Twĩna ndagĩka ta 5 twĩna rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tugĩre ũhoro mũthikĩrĩria nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana. That's all right. Esther Karanja warĩirwo gwa Kairũ, God bless you so much. Na nĩ ndĩramuona inyuothe mwĩ gũkũ aranjĩra ndĩrire happy Father's Day kũrĩ baba wetagwo Karanja wa Power Soul kũrĩa Shero Reteti kũrĩa mwena wa Mathira. God bless you so much. Mũthendu mengarũranie, God bless you so much. Esther Karanja warĩirwo gwa Kairũ. Jackie Jane, God bless you so much. God bless you so much. Ndĩrenda gũbundithia rwĩmbo ona Simon. Ndĩna rwĩmbo rwerũ rwĩ harĩa YouTube rwĩna like 3 days rũraria ũhoro wa iroto. Uga iroto iria ndarotire ngĩrwo atĩ ngome ndote rĩngĩ. Nacio nĩ kire ciothe ndũirie mabuku-inĩ. Ngai arociruta kuo acikinyanĩrie. Na nĩ ndikuoya ona gacunjĩ ka ũgoci wake. Wow. Sinikufunza hiyo chorus. Iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngome ndote rĩngĩ. Cione kĩndũ nirete na citũraga mabuku-inĩ. Cirute kuo ũkinyanĩrie. Na niĩ ndioya ona gacunjĩ ka ũgoci waku. Iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngome ndote rĩngĩ. Cione kĩndũ nirete na citũraga mabuku-inĩ. Cirute kuo ũkinyanĩrie. Na niĩ ndioya ona gacunjĩ ka ũgoci waku. Iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngome ndote rĩngĩ. Cione kĩndũ nirete na citũraga mabuku-inĩ. Cirute kuo ũkinyanĩrie. Na niĩ ndioya ona gacunjĩ ka ũgoci waku. Sheni hakuhĩ nawe.
nĩaga ikinya rĩmwe mbere Ngai wakwa ngekora njokire thutha na makinya maingĩ hĩndĩ ĩyo Tobia na Barati no gũtheka makeng'ahũrĩra mona iroto ta irahuka iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku Uhuru Market na ndirakwena sana hata Shiro ndirakwena sana Jackie Jane Maraiga mimi ni fan from Ottawa Canada God bless you so much SKM mwari waki ngiga yitwa kurathime sana Mifango no ndafango muthi Ngai wakwa ndahoya ndukareke turere mifango fangite mifango mingiga darara reke no kinyanere nege na maciaro iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku Dudhiman Sakata Msosi yo God bless you so much rajira kigeka jeshi yake othe ya Qatar nenda ikasia mwisho cia kuinoka muthikĩrĩria Karembwa korire Kanani kwĩ marimũ nwakĩra Isiraeli Kanani no nginya guoko kũu gwaku kwa matoranĩirie nĩnjũĩ kũnyitĩte iroto nĩikũhinga iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku iheo iria baba waheire no citũme ndĩanĩre na thamaki kĩrĩa kĩngucagia na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrotoma iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku iroto ndarotire ngĩrwo atĩ ngomendo terĩngĩ cioneki ndonire tene citũraga mabuku-inĩ cirute kuo ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku very powerful God bless you so much thank you thikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩtũgũgũtigĩra haha nĩgetha ũrũigue wega aruga Mary Cyrus arauga rĩu rwĩmbo rũu nĩrũkũmũtindĩke nginya Dithemba na andũ aingĩ nĩmakenire mũno nĩ rwĩmbo rũu rwa John rwa mũndũ gwĩtwo Josephat Macharia nĩmwageithio nĩ Esther Karaja warairwo gwa Kairũ na Joan Shike gwa Mama Ketaraji Nancy Nanzi ona mũndũ ũngĩ gwĩtwo Esther Karaja warairwo gwa Kairũ ndakuona Steve Tacha Titus wa Autogado na ndakuona sana Wageci Kafiu Gaugalo Olivia Kefasa Mrs Waja Koya Su wa Kuria